Dena Madeno. Moderator, Governor, all other protocols are observed. Jitagwa Ann Wajiko, Wamuratha, County MP Kiambu, or Mama County Kiambu, na degoko dena ruo ruingi muno rwa ciana. Tondu gutiri mutumia iyo, mutumia wothe normal, utaiguire karuo karia kariba, ukiona uria radio na TV iratangatha. And it's so painful to imagine what has happened. But again, we come to tell you, niha kwadoka on my own behalf, on behalf of my family, kurehe mashakaya makwa. Thini wa National Assembly Day Committee ya Education, na nigioka nitwaria na chairman wa Committee ya Education, yetago Meli, Honorable Meli, na ni MP wa North Tinderet, na jira on behalf of the Education Committee, turehe mashakaya ma committee yo. Uria ngwenda kuga ni ati kuri maundu mokaga rimwe muturire-ini tamacio mokire iyo na tukarigwo uria tukuga. No ni he hindi mwe twagurire ibuku na muthuri wakwa, na muthuri wakwa ni mutungatiri wa kanitha wa Agicakaya. Na hindi mwe tukigura ibuku shelf-ini riandikitwo When God Does Not Make Sense. Tukigura tuone ni hindi riku yo Ngai atamikaga sense. No twakinya mucii twari hingura ni tuonire haria rugongo hauma na tunamba tunini tutekuonete wega twandikitwo Holding On to Faith Even When God Does Not Make Sense. Tondu hinda tarire matungiciria God is not making sense. No mwandiki wa ibuku riu oigire atiriri in one of the chapters, etagwo Dr. Dobson, that God makes sense even when He does not make sense. Ona riu turona tatara make sense, he's still making sense. Niki tondu kiugo giake thiini wa thaburi kiugite u, ona ingikorwo ni ndirahungurira mukuru wendu mataya giku. Kiundu giki ni kuhungurira turahungurira koko ni gutura tungiathira ithuothe, tungithira umuthi. Mundu wothe wi mwana, gutiri mundu taraigua ruo ruru. Ona atungatiri taya no hinya marehe maikare matongorie tondu they are also parents and they know the pain. Ati twarehire ciana cukuru 2 weeks ago, ucoke witirwo mwana atari muoyo, witirwo mwana ndui kuria ri. Ingienda kwihoya aciari acio makuite ciana, ona korwo we neighbor, tondu I'm a professional psychological counselor. Aciari amwe they are still in panic ona woire mwana wake mugima. You who is the neighbor ya muciari oe ni athomithagia guku, make sure ni warumirira. Now this is a collective responsibility. Murumirire umenye ka ni aripotete mwana wake guku. Tukorwo ni ithuothe turakua murigo tuhuthirie cukuru ino mathina. Ona wewe neighbor, make sure you let these people know what is happening. Gerekia njuge o twana tutu ni twahuruka na ni Tuhii, na nie ni mui ni akwa ni murigo Ngai yaheire tungikora. Tariu arume acio aguku marohirwo nie ni njigua ruo. Ndoni rugano ru TV-ini ngiciria ni kuraga na moraganite, ngiciria kana ni kuripu mararipire. Only kuhurira kithe akanjira atiri kurwa. Andu makohwo njera miaka igana rimwe, arume atano ni kurwa ati baba wawe kurwa na mundurume ongi amugutha mutwe ariu ake mathi kumuteithura. Riu othe menjera o mundu miaka 20. Ukioria kari guku turi karo mundurume ahiteirie bururi uyu tijanjie kuingira igoti-ini akauga ndauga othe o mundu miaka 20 ngihurira mukami. Kimura mukami ni turathi gwa Chief Justice twi nawe tukoria atiriri kari mehia guciara ihe bururi uyu tukirwo kuria turi ciaraga iritu. Tundu arume atano magigwa tebojera na ishima yurete guku mayite bururi uyu wothe. Ona ngithi na njira ndungiaga mikora barabara eno. No ugakora andu very innocent matare mundu maheteirie. Tutu ni twathie tatara-ini mbegu cigana matuguthika ihinda riri na twana turia tuguthie na waria matigarite ahiki atano maikaire nyumba guku o mundu atari na rucio rwake iguru rigi arume guikio thiini. Please bururi uyu ni turabatara kuririra mbegu. And finally ndikie na aciari acio ndimere mwainuka kwanyu aciari acio ene ciana icio muthikiririe tu rwimbo ruru rwiragwo ne gutoria ne joe ne gutoria o taoria Jesu wa toririe ndagerera makinya ne maku
Nĩngũtoria nĩnjũĩ nĩngũtoria. Na twacemania nao tigai kumera pole pole, ndiukaga wega mere ikwina Ngai wagondo wakuga to kuri andu metunua tuingi kuri anabii maramenyera heire niki ona Ngai ni anyonetie ungirotoma utire gitumi. This was an accident. It happened. Tutigithie ndeto icio we nacio we cikare nacio gwaku utikwenda gucigwa. All we know is that it was an accident. Aciari era murathomithagiria ciana guku ni mukuheo ndumiriri nyingi muno cia ngoma. Uria we wa bata ndiura moderate ahunjia no ni njui ni amwashua ati kwina Ngai matuini. Ciana ni ithome na cukuru icoke morathi maku manduma uikare na moka no tware kuria uwi tondu kihinda giki tutiagaga nabii. Ewa mwamurathime na mwike wega. Thank you muno Mheshimiwa Wamuratha. I just wish we would have enough time with you. By the way, ugetekera go spend a night here. You can have a session with these parents and their loved ones. Gushiria no tukene muno tondu we are not tutinaigani uri kwenda gutwira no time we are to igata. Please, thank you. Tondu andu ano marethie kunene magukite nigetha tugie na mitha yo muthi. Jane, nawe ni ndirona uragera njira ya Muratha. Please come over and give your condolences. The Right Reverend Thegu, moderator of the 24th General Assembly, kanithaini wa PCA, Governor Mutahi Kahiga, Chairman witu wa budget, my colleague MPs, MCAs, aciari, arutani, na ithuothe tukire muthenya wa umuthi. Mwathani agoshwo. Ngai nĩ mwega, mũndũ ũranyona nĩ etekire tukungeithio guo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩtwa rĩakwa nĩ Jane Wageci wa Kagiri na kuo kũrĩa Laikipia makanjĩta maitũ wao wa county. Muthenya wa umuthi njũkĩte kũrehe pole ciakwa o ũrĩa kwĩragwo wa mũhaka nĩ akĩragĩrio. Ngamenya maita maingĩ tũnyitanagĩra na mawega na andũ a Nyeri. Na nginya kahinda-inĩ ta gaka gakĩeha ngoka kumwĩra andũ a Laikipia marĩ hamwe na inyuĩ. Njuge rambirambi ciakwa ndĩrarehe ta Jane Wageci wa Kagiri na niĩ ndĩ maitũ wa boys koguo nĩ ndĩramenya ruo rũrĩa rwĩ gũkũ. Ũndũ wa kerĩ ndehe rambirambi ciakwa na famĩlĩ yakwa njuge poleni sana. Ngenda kuga ona andũ a Laikipia nĩ maramũririkana muno na nĩ maramũhoera. Wa mũico njuge nĩ ni chairperson wa atumia othe a women rep county 47 bũrũri-inĩ. Koguo othe nĩ mandũma na pole ciao na mauga ona nĩ maramũhoera na nĩ magũthiĩ na mbere kũmũnyitĩrĩra na no tũkũnyitĩrĩra maitũ wa county honorable Mukami harĩa hothe tũkũhota getha onake akĩhote kũmũteithia. Wa mũico nĩ kwenda kuga kahinda-inĩ ta gaka Ngai nĩ atũtũmaga na ithuĩ tũmũririkanie kĩndũ kĩega atwĩrĩte kĩrĩkanĩro-inĩ. Ngenda kuga tũngĩthiĩ ibuku rĩa Thaburi 34 mũhari wa 18 gũkinya 20 Ngai augĩte he is closest to the broken hearted. Kahinda-inĩ ta gaka nĩ amũkuhĩrĩirie makĩria. Agacoka akauga he will deliver the crushed in spirit. Tondu ta haha nĩ tũreuria tũkaumĩra atĩa. Ngai nĩ aratũtũma tũmũririkanie arĩ hamwe na inyuĩ. Wa mũico ngenda kuga mũhari wa 20 akauga inyuĩ mũrĩ andũ ega harĩ we. Koguo no akũmũteithũra and I can tell you, you will live to speak of the goodness of the Lord in the land of the living. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wa mũico Shifo nĩ augire onake nĩ mũtungatĩri. Na ningenda kuga thoma kanitha wa PCA na Nyuki, parish ya Nanyuki, Presbyterian na Nyuki na ndĩ mũrũmĩrĩri wa Women's Guild. Moderator, ndirĩ ndĩrohwo gĩtambaya no ndĩrakũrora. Asanteni sana. Thank you so much. At times, leaders act very Christian. Mutirona atongoria anyu ũrĩa mendete Ngai. Tareke tuigua home wa matigo ũrĩa gũka nigetha tũsetire temple ũrĩa tũgũ save time. Come over. Super Senator wa this county of Nyeri. Karibu Senator. Thank you muno. Moderator wa General Assembly, allow me to light on the protocols that have been observed. Today, I've come here not just as the senator of this country, but as a parent who had the misfortune of losing a child, and therefore I've come to bring my condolences, to share my experience,
na nĩ ngwenda